Niguo maundu marahanaga thukuru-ini wa Tala Boys Primary School kaunti-ini ya Machakos, munini wa muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arimũ mwena wa Ikamba-inĩ Daniel Nginga agĩikio ngono thutha wa kũgeria gũthararia mĩhang'o ya mathomo kũrĩ arutani megiĩ mũtaratara mwerũ wa mathomo. Nginga ũrĩa ũraikirio ngono kamũira ambĩrĩirie thogothogo arahũngirwo mahũri kwa ihinda rĩa mathaa matanyihĩire matano, akĩrwo makeni no nginya mathomo maya marũgamio, akiuga thirikari nĩ ĩgũthing'ĩrĩria arutani mathomo maya. Do you know I'm not supposed to ask permission to go where teachers are? No, you are wrong. But you can't. As per you. You are no. As per you. The law. Which law? Show me the law. Maya makĩhanĩka rĩrĩ mũrũgamĩri mwene wa kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ Mercy Karogo ahinyĩrĩirie bata wa mũtaratara mwerũ kũrĩ ciana na aciari ao. It is basically talking about learning and practicing. It's not really learning and regurgitating the knowledge that you have already acquired. You learn and practice, and that's the only way that assessment can be meaningfully done. Matters to do with the discipline of teachers are held by the commission, and the teachers who may not have attended this training, in as much as they may have been told that there is a training to take off yesterday, we shall take disciplinary action. Rita rĩrĩ rĩgĩũka ona thengia wa ũregani mũnene ũrĩa ũtũngĩtio mũtaratara ũyũ nĩ kĩama kĩa KNUT, thirikari nayo ĩkĩrwo makeni no nginya mũtaratara ũyũ ũthiĩ na mbere na ndũrarũgamio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.